tũraria ũhoro wa matuinĩ tũtũtanjenga wa cũcũ hĩndĩ Johana athire gĩthama-inĩ kĩa Patmos kũu nĩ kuonagĩra maũndũ marĩa makoragwo me ibuku-inĩ rĩrĩa rĩtagwo Revelation. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũmenya ona ndũngĩthũra by the way angĩtuĩka he mũndũ kuoneka akũhe ũhoro ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ ũyũ andathire ni akũrathire rĩu akwĩre atwĩra ũrĩa rutanĩria na ciana ici ciaku nĩ wana ndwĩ no kũrĩa kĩongerekania no ũhoro ũcio hau atĩrĩrĩ ona tene piũ rĩ ndĩ mũnini rĩ hakĩrĩ mũndũ wa gwitũ wokaga agakwĩra atĩ mũige guoko ũguo rĩu tigana na acio nĩo rĩu macokire makĩgarũrũka makĩambia kũhũra gakara Nairobi ciana ciao ndakwĩra rĩu hoke mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ kata niĩ ndakorora nĩ ndĩrona rũciũ rwaku ũrĩa rũikaire na agĩcokia agĩkorwo hena andũ maigana ona hau arĩa agĩkĩire maũndũ macio kana we mwene Ngai we mwene oke kana haumĩre mũraika tondũ na mahinda marĩa mararĩ ho ma tene rĩ ona ciana cia Isiraeli a Jeremia magĩtũraga mamarathagĩra na Isaia kũmera ũrĩa gũgaikara rĩu thaa ici nĩ hinya mũno gũcemania na mũndũ ũngĩkwĩra ona wĩ kanitha-inĩ wa gũkwĩra ũrĩa gũgaikara rũciũ ona arĩa mangĩkwĩra rĩ makoragwo me maheni nĩ biacara rĩu ndĩrenda gũkuonia ta rĩu atĩ kũngĩtuĩka nĩwona Johana nĩonire maũndũ marĩa me thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩu ũgĩe na ũguũrio wĩrwo atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa namba yaku ĩkoragwo yumĩte kũrĩa igũrũ kwa Ngai rĩ ũrĩa ĩkoragwo yumĩte igũrũ kwa Ngai ndũgatonga rĩu nĩ ũgũcenjia maũndũ maingĩ ũhoro wa ma savings ũgũcenjia ũhoro wa gwĩciria nĩ kũrĩ na rũciũ rwegega kĩrĩa wona ũmũthĩ ũkarĩa gĩothe rũciũ nĩ rũkerĩrĩra atĩrĩrĩ namba ĩkĩrĩ nyumu tiarĩ gũcomoke rĩu mũraika kana anabii ta acio marĩ kuo mahinda ma tene mũndũ agoka akanjarĩria agakwĩra atĩrĩrĩ Saimo in another 5 years in another 5 years kĩndũ gĩtagwo kĩhiko gĩtagwo atĩa na Gĩthweri kĩhiko arusi arusi nĩ harĩ arusi na harĩ rĩrĩ arusi nĩ ũhiki we hau ndũnandwarithia wega mũndũ ũgũcomoka akwĩre atĩrĩrĩ in another 5 years no anyita in another 5 years kĩhiko gĩaku hatigakorwo nĩguo no anyita kĩhiko gĩaku hatigakorwo then at least nĩ ũkũgeria rĩu kwambĩrĩria kwarĩra werũ ũgaikaraga wĩ tayari nĩ ũramenya atĩrĩrĩ gĩtigakorwo ho tondũ twĩ na andũ by the way marakinya mĩaka ĩho ta rĩu ũgakoraga atĩ airĩtu ta meha mũndũ ahike na mĩaka 22 kana ahike na mĩaka 18 mwatuĩka stable akinye mĩaka 35 hau rĩ akeherera ndaramba ndarenda kweherera no arakwĩra atĩrĩ mũikare in an open marriage no open marriage nĩ ĩrĩkũ mĩũĩ open marriage ũngĩgwa nyina Ngai akwĩra enda mũikare in an open marriage rĩ brace yourself for a roller coaster ride nĩ kĩrĩa gĩtagwo atĩrĩrĩ ũhoro ũkonainie na kĩhiko rĩ ũhoro ũkonainie na kĩhiko open marriage nĩ kuga atĩ ũhoro ũkonainie na kĩhiko mũthĩ gũkũrania kĩũria nĩguo no anyita ekũrwe nĩ mũtumia waku but she can do as she wills no anyita kuoguo rĩ no age kũinũka we no age kũinũka we no athiĩ wiki na we no ũthiĩ wiki na akũigua gũkũ mĩtambo-inĩ na wacoka rĩ mũtirĩ mbara ũtĩciũria ĩyo ĩtagwo open marriage na nĩ ĩrawaki wega mũno bamĩrĩ-inĩ imwe it is working very well ũtirĩ kũrania ciũria ũthire kũ muma na mwĩkiri atĩa aca mwaragia maũndũ marĩa gũthire kiugo atĩrĩrĩ I love you aca icio nĩ ciathirire I miss you maĩ nĩ marĩhe icio nĩ ciathirire thitima nĩ ndĩhe gũtirĩ mũndũ nĩ oĩ responsibility ciake wanyita gũtekia ciũria cia atĩ kĩna kana nĩ kĩrĩhe ũkĩwĩ wĩra waku we unajua kazi yako nake nĩ oĩ wĩra wake no anyita koguo nĩ gũikara araikara gwaku nĩ gũikarania mũraikarania nĩ ona ũragĩikara kũu mũragĩikara nake ĩyo ĩtagwo open marriage na matimakaga by the way nĩ agĩragwo hau hau nja ĩni we ũkagĩrwo ndwe ndiraria ũhoro wa atumia tu ĩni hagoka ngari karũgama hau nja we ndũgĩgĩrwo nĩ atumia na njiguaga metagwo mama wa haria kĩo megũgĩkũgĩra ngoka ngauma gatiga watiga motoka waku hau ngauma nakona nĩ twathiĩ ona nĩ wakũhinga ngĩti
when you are cokia gate. Yes. Yeah, it is working very well in families, some families by the way, and they are getting richer by day. Yes. Yes. Tondu hena mwena ciana ci hau na gutire mundu renda go take responsibility ya ciana. Atiriri gutire ciana iyo tiende iyo ti icio thea. We ndu rutaira uria urutaga waku wa ciana na githe ndu ni uthomithagia ciana ciaku. Gitio cithomithie. Githe ndu ni ciehumbaga. Githe ciehumbe. No anyita. Nake na githe ndu wira uria cirutagira. The only thing that dies is between you and her. Yes. No anyita. Tondu hatire kindu gitagwo wendo gatagati-ini kanyu. Exactly, and she's very open to other new relationship as you are. Yes. No anyita. Athongo then matwarithagia kiundu giki na mbere muno. Athongo matire ru by the way. Ona ni akwiraga agakwira darling, today I'm leaving to Tom's place, and I think that I'm coming when is today? It's Thursday. Yeah, I'll come back on Monday afternoon. So do not well. Now come. Oh, thank you. Oh, you are with Tom. Oiruo ne guaratuma. Na ndungikeni na mundu ucio. Oye gukare. Ojuragia guketa gwate ndu muigua kundu gwetagwo maumau. Oria atiri. Ne oiru. Na mundu ucio ndunginina. Agakorwo naguo muthuri. Ora nakwe. Maundu macenjetie muno. Things are really changing. Yes. And now go ndago yohoro. Athungu ni matwarithĩtie na mbere muno. No uhoro tu ndugikinyite Kenya. Ndukinyite Kenya ndu wakwirire. Kau ndwĩkwĩra thĩna waku we nduthoma ukiria wĩtagwo atĩa guku ma internet. We wĩ TikTok muno na TikTok no amenya nĩ irĩtu kũu menjaga. Magĩtweki. I go itagwo swinging. No swinging. No me swinging ni riko. Swinging ni riri. Na gucenjania mutumia. Na githe ti weo. Oh. It is here in Kenya. Yes, it is here. Who is telling you that open marriage is not? Ndigwete hora open marriage. Swinging na ndaiguite tari ongano waheire ha. No we waheire. We na no gicoko gicindu ekirire hora cio mukonde. Ndigwete mundu uguo ka. Aro ya mutumia wake na muthuri wake. Magathie weekend ye mama coka mande. Ndoi. Ake nguteithie ngwire muthuri. Andu maraikara maica tora nona uria mwathiaga laboratory. Nona uria mwathiaga laboratory. Ukerwo ati mix nyamu itagwo potassium agandui. Potassium magnate. Yes. Ume mix na oxygen. Na githio ti experiment mwega. Yes. People are experimenting everything. Gutire kindu andu matara experiment. Ona tha ici. Ona ukigwa mundu akiuga akihojo guku YouTube. Ukoigwa igatiriri. Mwaka-ini wa 2017 niguo ndagiririe gutuika ngi na ngituika ngi kuma 2017 nginya 2019 ego experiment. I don't mind experiment everything. Akihojo guku YouTube na ndarahitha uthiu aza ndarahitha uthiu yes ndarahitha uthiu na kaiga na no mwaka-ini wa 2019 niguo ndaiguire aca undu ucio no ahinyiriria muno. I'm not part of that game. Na ngiandikira mwendwa wakwa SMS ngimwira ni twatigana hau na riu ni I'm comfortably in a new relationship na muiritu uria ndireciria niwe nguhikia na uria nyonete na nie ni njwe Ngai ni akundathima. Na ka interview riu na ngwenda akuretire riu uria nake mwari nake mbere ri hihi ugaga atia gukinyiria muthi. Ona hindi o twari nake no ari na endwa angi. Ogo ndigano itu nake ndiamuhinyiriirie muno. Aro mara experiment. Maundu mothe. Yes. So ndakwira atiriri ona horo cio open marriage ri ndweciria ati ni horo ati far-fetched. Asa It's not ati Kenya ati ndungituika na ati nduri kuona gakwate ona ni kuingi ndoria uria methago ati amakorwo na guku ciatu na ari angi ndumorie kana ni moe maundu macio na gukwira atiriri ni ona ngigiragwo ngagirwo hau agatigwo hau ni muthuri agatigwo hau ni agathie no thimu ona ni thinama-inĩ nĩ ngĩonaga mũndũ agoka akauga atĩrĩ andũ magitaga kĩrĩa marĩ na nĩkĩona atũ agitaga maũndũ maingĩ makonainie na ũrogi tondũ tũrĩ arogi
Orogodro aroga na kanya na mbugo kana nyamu ile irogaga ri. Kuroga na kanua. Yes. Na ngoro na kurongoreria tha subia. Wanyita. People are what they are. Yes. Yes, it's not far-fetched, I'm telling you. It's not. Na tugithiaga by the way ciana ici citu. Ogwa niguo ari ukaga kwira. Yes. Akwira okay fine dad. Unajua mahali tumefikishana na my wife is like we've decided let's be in an open marriage. We enda gwika maundu make ageka. Ni ndeka maundu make gutire mundu ngiuria kiuria tondu gutire mundu uri hitagirio uri ongi tondu feeling wise gututire attached. Atiriri wendo githiraga muthuri na no wendo ni uthiraga no kenda mundu ungi na wendo ungigithira muri hau na nyina ngari wendo wange ungigithira hariwe muri onake hau nende mundu ungi riu handu ha kwihitha ri nigetha mwende ri mutingire ina open marriage mukaiguanira nigetha wendo kamuhithagira nake ndagakwihithagira ni we nake ukareke ndi omwe we ukenda 10 akaigua kiwaru akaigua ruo aenda akasikia vibaya huko Agere maisha riu marathi mutorera ni oritoire muthuri oritoheta muno guthire kindu andu matara experiment they experimenting everything guthire kindu andu matarageria no riu ngikigea na kindu kingu gikwiraga ogie na kindu gitagwo kuguuririo riu ta kuu ri kurario ni njenga ri no gukugune muno naguo nake Ngai ndombire muturire ogu aca ati umenyage ruci rwaku rugake atia aca Ngai ndagire na rugatuka atia aca o mundu ni wathira na kiria gituigaga ni gukorwo tu expectant na kiria gitumaga nginya tu work very hard ni gukorwo tu expectant ati rucio rwitu rugakorwo rwega gukira umuthi undu ucio ndi utudrivaga utudrivaga muno maundu magaikara wega tondu ikimenya ati kumagia next month maundu makwa makwagira oro rimwe ri ni ukwirutaniria ni thiri kwirutaniria ni ukwirutaniria ukicoka menya kuma next month maundu makwa makuhingisa na biu ri kama gutigana ni ugatigana na horo ucio wakiwa reke next month ndiri kuraihu igukore reke nywe njohi na ndukanie na bangi nigetha ingĩkorwo na ngũrũkĩte anga nĩguo wege ona ndatukania na kumbera ũngĩgũrũke na ihenya rĩ even the better ũndũ ũcio ũgĩũka ngakorwo ngĩĩmenya ngakorwo ngĩĩmenya no ũguo nĩguo thĩ ĩrathiũrũrũka koguo do not be surprised ona kũmenya atĩ nyũmba ici wonaga gũkũ ũguo wonaga kuma rĩrĩa andũ mehingĩrire rĩ aikwĩ maũndũ maingĩ mũno mũthuri makorwo magĩthiĩ na mbere we no wĩcirie atĩ maũndũ ta macio matihapenaga na wĩigua mũndũ haha handĩka kwĩre me and my wife ũguo nĩguo tũkoragwo na nĩ twaikarire nĩ twaiguanĩire gũtĩ mũndũ ũragia ũngĩ kĩũria ũthire kũ kana wĩkũ kana ũgacoka rĩ kana ũgeka atĩa nĩ kwĩna andũ akũruta wĩra okorwo nĩguo nĩ icihũrwo kũrĩ andũ marutaga wĩra ũcio exactly we are living in an open marriage twĩ hau nĩ bũrũri ũgĩkũra na githĩ tiguo mũraigire mũracoka mũratiga kuga mwona ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ nĩ ũcitaginĩtĩte agora muthenya tũrathiĩ na maũndũ mageni maroka ta maya marerwo nĩ njenga maya maũndũ ma ituanda nĩ maũndũ ma ituanda atarĩ ũndũire witũ exactly ũkĩigua mũndũ akwĩra niĩ by the way niĩ na my husband twatiganire kindu 10 years ago no maikaraga in the same compound nyumba oro imwe anyita no ukamba we ukageria ni tondu ucio ti unduire witu kamba how atia muikaraga atia musiaga maundu mariku and they are very comfortably staying together matari na bara na macemania makaria makenete rangu no agutheca ciana ciene na tuhiu ati nä arakuiguithiria å ru ngoro nä å rä a å ramwendete na hä ndä wacemania na må ndå å ramwenda wega gå gå kä ra nduthi å gathece å cio å ramwenda wega gå kä ra å raå ria mwana weneki atä rä rä andå macenjetie må no wamainenda ikibadilika mdogo mdogo andå magä kå hingå kä ra ngoro rä you'll be quite surprised and amazed waigue atä ona ti handå hamwe andu maikara na amona by the ukimona nginya guku andu-ini mathita mathia me hamwe very much together ona ringi nginya kanitha-ini wakoraga andu acio okona icagi-ini ni magobetwo function cia icagi mafia family me kou together by the na makiaria wega muno animated ri matari na bara they are living in an open marriage ucio ima hau marikia gucomoka uguo ri ona no kwanengera mutumia ngari uyu agathie njira ciake akakamwira ni sawa ntugukiaria ingĩũka rĩ nĩ sawa ingĩagũka rĩ nĩ sawa of course tũgũkĩaria no twarie mũthenya nĩ tũgakĩaranĩria ndacoka life continues thimũ okorwo nĩ thimũ nĩ akwaria maũndũ marĩa
maria mara mahutia collectively ti individually tikurania wiku kana uthire atia kana uri kinya thaa cigana aca kana ukinyire wira-ini. I'm telling you and kwena hotaka kwa andu acio ni makona muo. Asante.